Ndeto ingĩ irarĩkia kumbũka na gũtiga Akenya magegete nĩ atĩ Carol Kim na nĩ mũtumia wa kerĩ wa Karangu mũraya rĩu nĩarĩkĩtie kuonekana akĩingĩrĩra kĩhiko gĩa Triza mamake mũraya marĩ na Karangu thutha wa Karangu kuonekana ta ekũmũtiga na makorwo magĩcokanwo na Triza. Kuma mũthenya wa Sunday hĩndĩ ya igongona rĩa Triza, Karangu nĩakoretwo akĩonia Triza wendo mũnene mũno ona gũkĩra ũrĩa onagia Carol, kuona ona kũmũpost rĩu nĩaramũpost page-inĩ yake ya Facebook na kũrĩa Akenya aingĩ makoretwo makĩyũria hihi Carol Kim araigua atĩa akĩona Karangu marĩ hamwe na Triza, kuona thikũ nini tu nĩarĩgĩte kũhũrwo mbica mũciĩ gwa Triza akĩhe ngũkũ irio. Na Karangu nĩaposti mbica ciake page-inĩ yake ya Facebook gĩ quote ciugo iria andĩka si baba mũraya, ni baba mũraya, understand the difference. Na Carol Kim nĩahiũka akamũtĩnia comment section-inĩ na kũgeria gũcogotha Karangu akĩmũcokeria na kũmwĩra inalingana mtu amezaliwa wapi. Na Karangu nĩonekana akĩmũturithia ngoro thutha wake kũmũcokeria na kũmwĩra hebu sema mũraya. Na hau fani ũmwe nĩaingĩrĩra ndeto ici na kwĩra Carol Kim atĩ tunaongelelea mũraya wa Triza. Na in addition to this, mwĩroreri ririkana hau kabere Karangu mũraya agĩcokeria Carol Kim thĩinĩ wa post ciake kana comment section-inĩ yake arahũthagĩra emoji cia wendo, but nowadays kũrĩ na very big change kuona thutha wa Carol gũpost anything page-inĩ yake, Karangu arakorwo agĩcokia ta fan wa kawaida wa Carol gĩ quote ũrĩa Carol andĩkire page-inĩ yake ya Facebook mathaa manini tu. Make someone smile every day, but always remember you are someone too. Good morning. Na Karangu ndanatigwo na thutha thĩinĩ wa post ĩno na kũrĩa aingĩrire comment section-inĩ ya Carol akĩmwĩta na rĩtwa rĩa mwana wake for the very first time gĩ quote ũrĩa acokirie good morning mama Ariana. Na nĩ ndeto ĩtumũrĩte mawoni ngũrani kũrĩ mafans, amwe makiuga atĩ Karangu nĩareka wega na arĩa angĩ magĩtũngia Carol ciugo nditũ nĩũndũ wa kũingĩrĩra kĩhiko gĩa Triza, and these are some of their comments. Karangu mũraya, hapo sasa wa mũraya. Wewe tulikuachia Karangu mũraya, always make him happy. Tondũ I'm sure he had tough days before meeting you. Na ũguo nĩguo maũndũ makĩhana mwĩroreri wa Hot News TV, ririkana tũkũrehagĩra mohoro marĩ mahiũ matarĩ marahora mamenywo nĩ mbarĩ ya Nyamenya Magagai. Stay tuned for more updates.